Rwega muthenya wa umuthi rwimbo rwa Juliani uhoro wigie utawala kana uhoro wigie utongoria na no tulikinya kurania kiuria rimwe haro ici iroka kahua tuliorania uhoro wigie macani maundu macio mothe ria tuthiaga guthurana niki twendaga kuona na ota mutugo tukwambiriria na ithagumia ria muthenya umuthi Timotheo wa keri 2:16 Timotheo wa keri 2:16 iro igatiriri hagirira ndereti itare na ungai na cia urimo wira wacio no gutwara andu kuraya na ngai ndereti ta icio itheaga ta kironda kia ndira kiria gitahonaga 2 Timothy 2:16 hagirira ndereti itare na ungai na cia urimo wira wacio no gugutwara kana no gutwara andu kuraya na ngai ndereti ta icio itheaga ta kironda kia ndira kiria gitahonaga koguo hari kiumia giki no wega uikare kuri ndereti ciena uhoro wa ungai muthenya wa umuthi ndinageni na ngwikorwo ndi nyiki muruna wakwa ena kahoma kanini uguo twako twina kimuthenya wa ruciu kahoma gatiagaga ona mugongo ni utura ni ndo uikara mathaa meri o muthenya nginya utuku wikinya handu ukaigua ai nituramenya turakura twina muheshimiwa Rehab Mukami karibu sana Mama County. Thank you muno ihura urioho ndio ndi na uru ngeroreria Kimuri ni ndageithia eroreri othe a Kimuri na njuge ni thank you muno nundu wa gutwita guku nigetha twaririe maundu maria marathii na mbere thiini wa bururi witu na no nyende kuheana pole na rambirambi kwi muthuri witagwo Paul Karugo wa kuria kundu gugwitwo Miri nguka wa Miri muthuri uria wambiriirie kanitha wa Catholic wa Miri na kuria Karimino ni arahurukio muthi njire andu ake meyumiririe muno na andu a Miri na andu a Karimino ngai ari ogitini. Thank you. Asante. Ningi twina wakiri Sharothi Munywi karibu sana. Asante sana. Njira kwetokera bara yanyu ni njega muno. Iriko ire muraheirwo twina nyingi tungienda ciako ungiuga ndio haha ABC ndo ndirakinya gwitu nie ngamenya ni atuika bara ria kahutia yakinyaga ci maendeleo mathiaga yahutiaga cithi harukire gacarage yumirire hari uguo rimuru ndiri ni tukamenya ni kwagira ningi no haha pawaga ci yambate uguo kinya wangigi ndio tugoka haha na na interest neno kiuga ya guthiire muru road na ndikio kana Mike Jaga ni kunyitwara nyitirwo hwai acha ukoro ni report ya ndikithia kuria acio manyitaga andu aceke utike na uru biturwa kana kwega na no turaka nyumba koguo andu irona kombori no ithu tikire goro cio munene ithu tukoro tu very reasonable ndego te umuraka bed sitter niguo andu mena ngari muthuri mona kwa koiga icio digwete icio ni cianginyanirio no gwitu tutike na uru tuge turi arathime na ndiye kana ne uko na Mama County na gine ndo wake njuge ndageithia muthuri wetagwo Dodi murata wakwa muno mwena mukaetagwo Legend ndina mane amwe nina ni no kundu gitagwo Dennis Spirit Lodges na you know no ngakiwe muno ndiramwira kihe bathi tondu ni ria siasa ni irarehe gitako ningi tukorwo tukinyita ugeni mheshimiwa Jeremia Ngaukioni mubunge wa kuria Ndaragwa na kirugamirira kamiti igi uhoro wigie bunge uhoro wigie ugaruri wa gatiba na uhoro wigie oversight thiini wa bunge tukwenda kumenya maundu ria maragithie na mbere Munywi taroka kuri muheshimiwa ri ndarakionire muthenya wa ira ndiwe kana Joan twina merio iria iragithia kana mbere muthenya wa ira ya mubunge Dede Nyoro turamwetete guku no Mariamu hena ni mukunjuritie kana kwi Mariamu ona mungiuga mutingenyitwo tondu wa nie matingiuka hari handu ni tukurete kana riri jehana ate ndaro ndona gutiri take tuone kurathiaga atia na mbere kuria kiharu na ningona tuoka guko studio citu cia Royal Media Communication Center neta kurahanaga thigari kurerikana thigari niguo kurerwo ati kurerikanaga thigari na andu mai na ngari ya thigari marokite hihi kwenda kunyita mubunge Dede Nyoro tutiwe kana ni akiraire ni ngwirwo guku nyumba ni nyingi kurathiaga atia muthenya wa ira kuria mwena wa Kiharu
na kuria ni mwena ni kanitha-ini acha ni nyumba kurari na gacagaca kurari kugia na harambe na maratongoretio ni mubunge muthuriti Maina wa Kamanda arari athie harambe kuo ura no akiona ni father ningi no akiona guku nja kurari andu marari na mituma ni borithi ni ndiuria njenga aria mekirago uka makoragwo mari borithi ucio nake mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro na arumiriri ake arenda kunyitwo na no akimuona ne jo oremwe aigere tu ni atonya thiini wa ngari na ningi riu ningi twagicoka kanitha-ini cio ne muheshimiwa akorwo ndirakehetia muno ni harambe ragithie na mbere ucio nake ni muheshimiwa Ndindi Nyoro ngari-ini ni arikia kuingira ngari kuratuika ati harambe irekagwo ya kinyumba gikiuro na mwena uyu niyo kanitha iria njerungu cia Maraka riu no akira nake nioka guku Inoro na marikia Kiririmbi na Gacuri riu ha niho arakiuga gwikoma guku kwa Royal Media murekire wega na ngucia turakimuheire kamatirethi na toirio murekire wega ketuigua uria aroiga guthie harambe wiragwo ndukwaria na niwe mubunge wa kuu no kiri na indo gutwarite ndona hau atiuma na kihoto no ningi ni ngwenda kwira andu aria maratwirorera Maina Kamanda tondu ti ati turi thu ni twaragia ni erega kunjira tondu ni anjirite na iroka harambe oro tene na akinjira we mwene we ni tugoka gwaku mweri 8 wa kenda na tugoka gukunina we hau hangi kwina gwati mujumbe o twinake ni twihitiirwo ni undu wa murugamo uria twoete wa gisiasa na kuratuika no nginya tutinio gicaici riu ndio tugutinio na kuragwo kana gugutinio na miario irari no nginya turengwo caici no nginya turutwo mutiini ta hwanga uria itemagwo igaikio na hau ni kuga hena gwati wa maica make na makwa no ni mutheki na mucemanio ucio ni njui kuria urekikire mucii umwe wa gitonga kimwe kinene Murang'a gituaga ni kimuteti no timo na mwagite ku report threat icio borithi nene icio ndiraheirwo ira na riu umuthi twatinda kanitha kwa batarania ni tuguthii ku report no riu ungikorwa aya ni tuguthii ku reportera ri reke twire Ngai witu na muingi ro tuthurite ati kwina gwati ungikorwa mujumbe ni gukorwo gwati-ini ona muingi wa Kenya ni gukorwo ni gwati-ini ucio ni mubunge wa Kandara wa Home no arokite na ngofia ya wakiri kurugamirira mheshimiwa Ndindi Nyoro wakiri witu na ni wakiri wakwa ona ni wale wakiri wakwa atiriri ngwambiriria nawe rake tamboruka minoro hau Kenya mbiririe na mheshimiwa Wanguki na nona uria korwo hari maundu maya mothe ri meciria maku hari horo uyu niki gikirathie na mbere nyambe njuge ni horo wa thoni na maundu maya mothe icio ciatuikire theater cia wana cia politicians ni horo wa kiha muno na ni nenda kwaria uria kuri tondu guku ni Kimuri nyambe njuge harambe yo ni mani wega gwika harambe na kungituika gutikwario ona wewe mubunge waku gutuike ni undu kwaria ma to be honest wirwo ni kanitha ndukwaria kanitha ngigo no we kwaria yo ni society na ni registered as such as an association koguo ni no mage na right ya kuga no kwaria kana no kwaga kwaria the most you can do ni kuma uinuke ona wae kuruta mbeca icio kana ukirute na uge ni thengio to be honest kungithii uguo yo na ni woge kona ngumeria nyingi gukira mundu ria watuika ni kwagia na altercation tu erariho having said that mubunge wa kundu kundu in all fairness tuli hindi agituika ni aigno tondu andu aria congregants ya kanitha yo ri part of them kana hakuhi othe niwe macagurite koguo nake kumuhe opportunity yo ni kwagirire wa gatatu na mheshimiwa andu ane gucora makorwo macorete na kwambataniri ona ni marwaga ngudi niguo mwambatire na rucio magaruira mwana uria na turehe imero na inyu murehe imero na mutangathe kuma hwae guti mundu kuma ira guti mundu gitwaritio horo wake no Ndindi Nyoro ndina muno ngithiri Google no ora trend gukira andu aria angi twa mwaka biu iguru gukira andu aria angi othe ona project ile president era inspector Gimombatha gutira handu irokira ona kuria William arari gutira handu kurokira ona ithurano cia kibira na no racindire gutira handu irokira ndikuona hathara iria Ndindi Nyoro mheshimiwa my friend onete ni undu horo riku kundu kuria kwagia na dent irreparable ni kanitha tuturatuhete gitio
na ni no nyende kwira andu aria matongoragia makanitha akorwo matire morokira up to today riu ni mekwenda mokire riu tweherie uria ndindi arekire kamanda no roire microphone twambe tweherie tucoke riu nyumba ici twitaga kanitha tuuria tiriri kanitha nago ni gukorwo giteithia thirikari to ni part of the state yago ni gukorwo giteithia thirikari na njira yoranagirwo kuna for the state igu ndiroria tiriri kanitha tondu yago ni kuhunjia gukorwo eriki kanitha no kwa for the state yonayo kana no media. No, not for the state roria tiriri kanithari. You know there is a difference between government and state. State is everything else. Kinya mai kinya twena wathani twena bunge na magoti-ini kanitha nayo fatie gukira kanitha nayo ukire haha riri as part of the rest of the society. So it's part of the state to a large extent. Gutiri hindu ngihota kumitigithukania na njira nene. Na wira wa kanitha uria munene ni kurunga mitugo. Na ni kurunga mitugo tondu mundu uria wakira kanitha-ini agirwo no kuondo kinyitwo ni watho. Tonona ona mundu athiaga akehia au magokaga confess kanitha-ini na raia kamuohera ona ehitie mahitia mahana gakaraku ni uronie kinyo ngimutungatiri akiuga we mutire agamweka atia mutire muobana mutire mweka na atia maundu maria njikite ni mutire mwaripana mundu tongoragia kanitha na akore haria mbere pulpit-ini wira wa kanitha ari ucio ri crime no kuongerereka rongerereka njamba ya wira utanathi crime ri teke tane njoke ni kunyita muge Reke heane ngerekano wa kanitha umwe. Yes. We haria thome. Na ngugweta na ritwa tondu no guingiruta uhoro wa uira waku. Yes. Thome PCA. Harabiria cierega gwikwo muheshimiwa wa Joe ndaririkana ri ni inya. Irerega gwikwo last month yari members maris the million income. Kindu kahinda gatari haraya ri gucia harabe ta igiri. O harabe yari izro million mugwanja. Egedadirikana kahinda kange hau na mbere ri yari milioni 12 so members na ndire na members yaike gucia kindu 300 members wanyita thank you so riu kwirigetiriri gutire muteti uro ona ikorwo anoka ni kwita na tutietaga na kanitha ucio urakwa kindu gatagati ka milioni 60 na 70 itanuka kuri muheshimiwa ri nire ona aria marauga ni ngai to ngurikana bishop guciria o kanitha ona kumuraga ni ugite ndekwenda ngasiasa na harambe nire ona waria mari thiini wa kanitha megutuonia ngai uria matungatagira muoyo no matige kuhanga mbia cia nanja munyui nguri atiriri kanitha iria nyingi rurere kana ituge irathondeka wewe mumemba wa kanitha ukamenya mwaka uyu no mwaka ukorwo kiruta 10,000 na gwatuika 10,000 rirutaga 500 kana 1,000 so ugethima na medio ni budget ya thondeko ya maundu maria marabatara gutiru tiganuru wa kanitha icio rona igika harambe na thirikari aturiga ni gukombera komba ireka mitaratara irabanga mitaratara itari na gia gwikatia kuruta wimiro ucio ukafoso gukomba kuongerera magoti kuhinyiriria andu na maundu maingi muno niguo one mbeca iriku gutiru tiganu ucio kanitha ungithii kanitha contemporary and I'm saying this with a lot of respect to my church the ACK urathi ugakora mundu chairman wa development riu na hanire aheagwo ya time nyingi ukira muhunjia gukira nginya guthie kwa ngai no ukoragwo na time ire nyingi muno ku articulate development projects iria cikanitha iriku urakora gatura kanini muno kena makanitha 10 na makanitha 2025 no benefitaga na makanitha kuingia those are the questions we need to ask ourselves na kuna project itathiraga kuna project ituikaga they are never ending gutiri hindi igathira na ithiraga no igithira ri ni to ria turi anini ni ndirikanaga gwito mucii ona muthenya uria turaria cabaci kana mucere no gwakorwo na githeri kiratheruka ni hau no mami tutari toiguithania to ndariga gwatiri twagegirwo no gukorwo na peace ya kumenya umuthi ni mucere na guti na possibility ati muhitanie nake utuike gucokio githeri-ini tha ici ukoraga project ni rathie na mbere no igithia na mbere haria muroka kuhana ta murahumukira henge igirwo metha-ini na mwanirirwo akendekia njamba ya wira hanini tujuria tiriri tondu mithigiti ni yakagwo ni ndigwa ya politician ona William Ruto agithie harambe ya muthigiti na ni njui ni mu Kristiano no akiwe ni mu Kristiano no ne mu Kristiano ri tu wa kanitha ciothe tondu denomination ni gukiri ni tuiguaga kinya ku maundu maingi ma kanitha ma mithigiti magikwo na mitaratara minene muno igikwo kiuria ni giki kanitha eno tondu ni ireka mitaratara na ni ciakaga thukuru ri hega kandika heago mushirika ati mwana wake ni alirihaga raithi kanitha iri guraga bathi ri he bus card heago ati mushirika ati we waingira bathi urariha raithi thibitari ria yakwo ri hega kandi ati mundu ucio ushirika gikanitha yo aingira ni araheo ndawa cia buri rugamira niguo hota kuririkana ate muheshimiwa he andu maroiga ati hatire harambe haha inyue mura support deputy president ni mukuona rukure ni kuririkana kwena bunge mari na Ivasha
tondu gukirikana ati mheshimiwa Jane Kihara na support deputy president ne gwathietwo Kikuyu kwa mheshimiwa Kimani wa Icung'wa no ndironi akiuga we ndathire tondu ndetitwo kandara ni kwari undu tocio gwaku ngwiciria ni urare na maruga mange maku ndigwiciria irare harambe ni ugutwira ni atia na riu Kiharu muthenya wa ira ta mutongoria na njukirereirwo kanitha-ini ici ni harambe kana ni siasa thiini wa harambe kanithari ugutigwo wiha kuringana na maundu maria we uhetukire kuria Nyeri. Thengiũ mũno Ihũra. Reke njuge ũhoro wa kanitha ti hĩndĩ twambĩrĩria gwaka kanitha kuma niĩ rĩrĩa ndereirwo kanitha-inĩ o ũguo woiga na kanitha no nginya twake. We ugarereirwo ACK, we urereirwo kũ? Niĩ ndarereirwo kanitha wa PCA. Okay. Na ti hĩndĩ twambĩrĩria atĩ kuma twathurwo 2017 atĩ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria gũthiaga gwaka makanitha tũtũrĩte twakĩte. Ũndũ ũrĩa ũhĩtanĩte mũno nĩ gũkorwo andũ angĩ marathiĩ na agenda ingĩ matirĩ na bata wa gwaka kanitha. Ta rĩu heana example ĩrahanĩkire ira kũrĩa kwa woni waku ũhoro wa ira. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũndũ ndũnekĩra clip nĩ ingĩenda wĩkĩre clip ya Ndindi Nyoro akĩaria akĩhoya na agĩthaithana na akoiga thĩinĩ wa kanitha ĩyo gũtirĩ mũtongoria ũtakwaria na heo list ya andũ arĩa othe mekũu nĩgetha marie. Na nĩ mawa Ihũra kũrĩa guothe twathiĩ. Ta rĩu ithuĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩahĩtũkire twarĩ na DP kũrĩa kanitha wa ACK na nĩtwacokire tũgĩthiĩ kanitha wa AIPCA kũrĩa kwa Nyukieni. Na nĩ mamũtaratara na protocol ĩrĩa tũkoragwo nayo MCA chairman wa kanitha akamba akaria, sharidi akaria, MCA agacoka akaria nake mũheshimiwa ũrĩa mũthure wa itũra rĩu agokĩra akaria. Na kono mũrehe clip ĩyo ya ira no wone Ndindi arĩkia gũthaithana mũndũ gwĩtwo mũheshimiwa Maina Kamanda na nĩ chairman wakwa wa National Cohesion nĩ ararũgamire arathi gũ confront Ndindi Nyoro mbere ya kĩng'ang'a-inĩ gĩa kanitha. Na hau niho itanona hathi wega tondu nima we uri muthure na itura riu ni riaku guti mundu tagiro ni kugitira territory yake newe rari territory yake. Ndinamenya niki kiratumire muheshimiwa Kamanda aigwe Ndindi ndagiro ni gukorwa akiaria tondu nima angikorwo agenda yake rari guthi gutwara mbeca kanitha-ini ndaragirwo ni kurakara kana matuike furious uguo maratwike. Maina wa Kamanda aroiga urari mucemanio wake wa harambe ucio ndurari mucemanio ku marari kanitha wa Catholic na reke ngwire gutire kanitha arito twatene muikariri gite wa kanitha wa development ni sawa ona ndakwira chairman wa baga akaria muheshimiwa agacoka akaria na Ndindi ndaragiritie muheshimiwa Kamanda arie na Ihũra ni ngwenda wĩyũria atiriri thiini wa kanitha ũyũ tũronire thigari iraiyũrĩte kũu kuria guothe tuthiaga makanitha-ini tutionaga thigari irokite gwika atia ni wira uriku thigari irokite gwika thiini wa kanitha ithu tutigitagirwo ni thigari twi kanitha-ini uguo ni kuoneka na borithi cianyu security ni tukoragwo na ringiona ni uguthie notice ingĩ ciĩkĩrĩte uniform o makoragwo na plain cloth na ringiona ni uguthie kanitha ona ũtarĩ na thigari. Koguo rĩ nĩ kĩũndũ kĩrahanĩka kĩrebangĩtwo nĩ gĩkũhanĩka na niĩ wiki ĩno ĩrathirire niĩ nĩ tũrarie na Kamanda na akĩnjĩra nĩ agakorwo agĩthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo muheshimiwa Ndindi Nyoro na muheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ mũrata wake na nĩ amũhete gĩtĩo na nĩ ũririkanaga nĩ kwĩrĩgĩte gũkorwo na thogothogo kũu na akiuga na akĩnjĩra matigathi gũthogotho magathi horo wa kanitha. Ũguo ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ti kanitha njũru na ti atongoria kanitha njũru ithuĩ andũ a siasa nĩ ithuoru nĩ ũndũ wa mũndũ gũthiĩ na agenda ya gũthiĩ gũthũkia tondu ko muheshimiwa nĩ ararekire Ndindi Nyoro atwarithie mũcemanio ũcio rĩ thogothogo ĩyo ndĩngĩronekire. Arabu njoke ngũria atĩrĩrĩ tondu nĩma nĩ tũrona ũrĩa kũrathire rĩ how come Ndindi Nyoro peke yake no ũroka kũnyitwo arĩa mararĩ kũu othe maragĩrwo nĩ gũkorwo makĩnyitwo tondu andũ muheshimiwa wa gwitũ onake ararĩ kũu muheshimiwa wa Ngunjiri ararĩ thĩinĩ wa kanitha ĩyo. Nĩ ndĩronire nginya muheshimiwa ũrĩa wĩrĩgĩte gũkorwo arĩ wa Mathĩra onake ararĩ kũu. Nĩkĩ kĩratũma nĩ Ndindi Nyoro arenda kũnyitwo? Ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũrona kwĩna ubaguzi na atongoria no nginya maheo gĩtĩo wa Ihũra. Ta rĩu niĩ nĩ ũraririkana niĩ nĩ twathire kũrĩa gwitũ Nyeri na tũgĩthiĩ kũhingũra mũrandu wa na ndakuna ta hehoro ũcio tondu ũtirĩ gai ndirĩ ndoka tondu wonaga atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩagiu na mũndũ utaramenya nĩkĩ areka. Niĩ twathiĩte gũ commission mai niĩ ndetĩtwo nĩ PA
wa muheshimiwa Kĩũnjũ nĩ wahũrĩire thimũ akĩnjĩra muheshimiwa nĩ arenda gũthiĩ commission mai niĩ waihũra nĩ ndathiĩte makanitha twathiĩte na CS Kĩũnjũ kanitha wa Thũngũma wa IPCA tugathiĩ kanitha wa Mũrũgũrũ PCA na tugacoka tugathiĩ kanitha wa Catholic wa Kĩamũirũ andũ acio marĩraga mai macio koguo rĩrĩa mai matuĩke nĩ magũkĩmissionwo rĩ tũgĩtwo niĩ na muheshimiwa ithuĩ tũgĩthiĩ commission mai tũgĩthiĩ na tũgĩcommission mai na tũgĩthiĩ na tũkĩikũrũkia mĩberethi no ndĩrakwĩra thutha wa ndagĩka 45 nĩ muonire ũrĩa kwahanikire reke ngwĩre nĩ ciĩko cia thoni ũtangĩmenya nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akorwo agĩũka gũthagathagia maendeleo ma itũra rĩake na nĩ wacagũrĩtwo kũu na niĩ kwanza ũndũ ũrĩa ũmakĩtie nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndecirĩtie nĩ CS ndĩracoka ndĩragĩa na mũcemanio wakwa wa atumia wathira atĩa ningĩ mũcemanio waku wa atumia mũcemanio wakwa wa atumia ndwarĩ wa atumia marĩa atheri ndarĩ na andũ a disability ndarĩ na ikundi 10 cia andũ a disability ndaheaga mbeca ndarĩ na yuthi andũ arĩa mendagia irio andũ arĩa mendagia mĩarĩro makanika a Nyĩrĩ na ndarĩ na ngurubu 64 cia atumia ndaheaga mbeca ithuĩ tũgĩtwarithia mũcemanio rĩ niĩ tũkĩaria ũguo tũkiuga niĩ mwenyewe ngiuga ithuĩ tũkĩte gũkũ nigetha tũke tũteithie andũ aitũ andũ arĩa mena mawathe na etagwo Inua Mama Jenga Taifa na Nyĩrĩ tiko kwarĩ kwa mbere gũkorwo na Inua Mama tondũ tuthiĩte kũndũ kũingĩ na thũcio tuthiĩte kũndũ kũingĩ na tũtirĩ tuona mbara niĩ waihũra ndĩ hau nĩrĩo nderire andũ aitũ ithuĩ tũcagũrĩtwo na kĩama kĩa Jubilee na waihũra nĩ ũĩ macio ti maheni na mũtongoria wa kĩama kĩu nĩ Uhuru Kenyatta na mũnini wake nĩ Deputy William Samoei Ruto na gũtingĩcenjia tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩguo tũmũndũ twaigĩtwo na harĩa thutha twambĩrĩirie kuga gũthũkia mũcemanio makĩanĩra makĩambia kuga mbeca nĩ cia Uhuru no igwa gũtirĩ mũndũ kugĩte mbeca ti cia Uhuru matũmĩtwo kũu na nĩtweritwo niĩ nĩ ndathiĩte kwa OCPD na ngamũmenyithia ngamwĩra nĩ ũndũ nĩ wamenya ũrĩa kũrathire niĩ ndĩ na mũcemanio gũkũ na niĩ waihũra ndĩ na right ya gwĩka mũcemanio thĩinĩ wa Nyĩrĩ constituency tondũ niĩ thurĩtwo kaunti ngima ya Nyĩrĩ na no igwa no maendeleo ndĩrarehe tũmũndũ tũu rĩrĩa tũkire gũthoga mũcemanio thigari iria ciarĩ kũu makĩmera moime matige gũthũkia mũcemanio waihũra twambĩrĩria kwaria mũtumia wehumbĩte wetagwo Wacania ehumbĩrĩte na gĩkoi atimia ũronie magĩkĩrwo ha agathiĩ agatinia waya na pliers ũcio no wa Nyĩrĩ kweli no wa Nyĩrĩ acio ti mũndũ umĩte nja wa Nyĩrĩ na no matugagĩrĩria kũrĩa OCPD nĩ acokirie agĩũka nĩma OCPD kuria nĩ ageririe mũno agĩũka akĩmoya na akĩmatwara thĩinĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũcemanio nĩ macokire kũrekio marekirio o mũthenya ũcio reke ngwĩre ũrĩa gwathire nikio turona kwina ubaguzi niguo tuikirie ri gucoka guthia atia oguo immediately OCPD nĩ oka na andũ nĩ manyitwo tuthiangite tugithii kurikireria mũcemanio ri Aisha Juma rugama kwaria speaker igetinio rĩngĩ rĩu ngĩũria OCPD nĩkĩ mũcemanio haraganire OCPD nĩ anyitire andũ acio othe magithii magĩkio thĩinĩ tugithii gukinya mathaa macio mangĩ Ngũnjiri mwenyewe niwe werehire mũmbunge okire nĩ mwamwĩtĩte niĩ ndarugama kwaria guti mundu wa mwitite tugudaga no amuinvitete ta mama county ndarugama uguo niĩ nĩndoigire Nyĩrĩ tutire na thĩna na mũheshimiwa Ngũnjiri no oke ageithia andũ ake thĩinĩ wa Nyĩrĩ kaunti agĩũka ndokire aumire mathiko kwarĩ na mathiko marĩ ma DG agĩthia gĩcenjia nguo agĩkĩra puru neki agĩũka na anake na jeshi magĩũka mbara niho muonaga arugamĩte ũguo mutumia wa mũcemanio wa atumia wekate waihoranire atimia marakarire makihogora ithui ni kwaria twaragia ngigwa atimia mambiriria kuga mbu na ngiona nginya gucipidia ri ngigwa ngirigwo Ngũnjiri ari hau riu ni oka ni arugama ngiona atimia meheria ite makiuga umundu ugututhumbura ringi ni ututhumbũrĩte gite maita maingi akorwo ni wekirite thikati oke waririe mucemanio tokoni agekirite umuthe ni ithuĩ tũgũkũhũra ni ekirite hihi riu ni tiamenyire kana aboroga mere yo ni njoi ni ekirite puru ni njoi ni ekirite niko ndorehe mheshimiwa na Ngũnjiri no to ni akire haha ndamaka muno kuigwa puru nekio ekira kuria Nyĩrĩ umenya no igirira haro ona no wekirite ona hindi wengi riu ri tukwamba na noka kuhura nie ndi mutumia no tajira tiriri kai kwika undu muranagia na muthuri ucio riu ona ni ndirenda njire na twathia ngo mwana ko hihi mheshimiwa gutiri handu ni ona ndire na muthenya ni tutioine na Ngũnjiri kuma tene na ni ona Ngũnjiri ndi othe tuturite twikaga campaign nake ni ndimuhete gitio giake tondu njitikitie thiini wa bururi uyu mundu ena right ya gusupport muno ya kwenda tukwamba twikirite tuko tukinyita ugeni ningi mheshimiwa Jeremia Ng'aũkioni kiuria ni ati tugikinya 2022 mugikwaga korwo gitiine miaka 36 kahua macani iria
mabwa mabeniko itunguru maundu maya mekurira o haha nire kuri kinya guku kuhana ta ruraya ati nduramaka no gukorwo wiho kane Obama kane Donald Trump kane Clinton nire institutions citu iregea na hinya handu ha mundu well mwikura riho kana mujeru kana mukarejini ri no uria thani igiri no riu maundu macio no kiuria ndagaria kuyuria twikirie tugicokereria kahinda gatari haraya gitagwo Kimuri.